Oria mbere twari na kinya senate kana bunge twetaga upper house na twai na parliament ino ingine ne na cionthe ikirema igituika ciathie mbere ni kwa ikuthie na mbere gukurundi maundu macio na ikithukia kinya rira kwatuikire ni ikuvutwa twai na MPs athatu amini airi tukiongera MP mwe nigetha tuzenjie 60 mwira yari ya uria wa ya kabinda kwa mbere kugu tukina police ino upper house which is in the senate today ikira tuika abolished nundu ni onirwe ni thie na mbere gutumira mbia cia andu na cionthe iria igutumika ituike ni cia thukirie system ya maendeleo niraria undu practical no nire inde ya mbere ya bunge ya mbere indira rigo kwaina kina Jeremia Nyaga na Grishon Mbogo na ria mwiso gukigena na kamwidi ekiriwe bo ni undu wa kuvuta area ya mwemini area ya nikala tuongerere mujumbe wingi bandu bana ne babagire Mbwist kile mujumbe wa Mbwist kogo ni mendaga kuga na njira ngubi nitungienda kwigua kinya uria urauka gutwira kana aria enga maguka gutwira ni matwira ire ku nigetha tuthie tukeragia na ninge tuthie na mbere kuthoma giki tutia thomu giki twamwaturetera umuntu arakio tuthie na mbere kuthoma na nigetha twarikia kuthoma tukakompea tuone giki nikio kiega kana niki no teguka guturo thore twaukire gwiru thwa bade twaibare St. Teresa Hall ira na uririe kioria ngioria ni menda kumenya atire nigetha gutuike thirikari eno egatuika ya ate ya andu amwe matuike ni maku ne bagatumurwo ni mwena ona gwituika igacenjwa bubali bandu bagucenjia ni kwa yathukirie saidi tondu tuto nini mwegua nituo ningenda kuparticipate nigetha mwegue muno nagwetania ati nitwitikirie tugiena na basi ya kuthoma nyamwino mwaturetere ya punguza mizigo leo ingi wacio indaga tu wanegi tuthie na mbere muke na mbere gutwiguithia. Thank you. Moses Jero nenda kwamba kuga mbere kwi vandu nyambire kwigua varua negua takwo tungikorwo ni tura director na kuria kuthietwe wende niguire mundu arugama uga muthenya uria tugaoka wigue ni twamimandukithia ni takwo already mwatu ni mukumandukithia no rekendete mawoni makwa nie nimenda kuga undu wa mbere nenda kuga nyamwino ni mbega na ti mbega na kundu kumwe ni ngiunga mukono na kwi na kundu kumwe ndangiunga mukono. Number 1 igagukorwo ni kunyivanyithia member of parliament mbeca icio cionthe tikuga ati manyivua akorwo ni umwe thiini wa Embu County niria ati mbeca igakinya guku ni undu ni aguguo niki akorwo ni makunyivua ni manyivua na agacoka wavo acio magukorwo maikuo manyivanyithirwe mishara yume kwi milioni 1 yuke 500,000 vandu avo vai na atari mundu ni kawanengerwa mbeca cia Embu County atungatage na mushara wake ni wa ciringi 500,000 koguo mundu uyu ni mona takwa angithondeka kaundu wa vau mbeca ari icio ni kenda onage tubeca twake twa kuria icio mbeca itigakinya guku mundu ona no avewe mbia nyingi ona tari mheshimiwa Maiko no akorwo avetwe mbia nyingi na arege kuruta wira na tiko kundu tungika no ko tungikauga ndio ingi ni tukamuruta no mbeca ni ciathiire tuko pamoja undu ucio wingi ni vauverirwo ati uvoro wa atumia gukorwo ati mutumia umwe na mundu murume umwe ndinerewa atiriri niko gugatuikaga ava gitigiki gikorwo ni ta kiria kia women rep atumia matikarugame arume matikarugame niguo mutumia kiatia nundu Daventry Kenya eno na kacha yetu atumia matikoragwo vai na kiria muno na agakorwo ni uguo bangikorwo vai wavavitie tondu no tukorwo tukirwa ni mutumia ati niguo twiganane na akorwo kwi mundu murume kana kwi arume mangivota kuruta wira wega kwi atumia acio uguo ni ngiuga akorwo ndi kurwarira maraugire ati what a man can do a woman can do better
kugo nĩ maũke akorwo nĩ kũgaragariria tũgaragaranie. So niĩ nenda kuga atĩrĩrĩ korwo nĩ ngĩũrua nenda kuga nyamũ ĩno nĩ mbega no ĩroneka mocoku mayo mai mengĩ kwĩ mawega kũringana na niĩ. Rĩu nĩ mawoni makwa. Wanjage wa Chui. Okay, ciũria ciakwa nĩ nini tĩ nyingĩ. Kĩa mbere nĩ mũrauga gũtigakorwo na deputy governor. Then what about in case governor angĩkua kĩthurano gĩtigarĩtie mĩeri 6? Does it mean ko tũgacoka kũthurana rĩngĩ mĩeri 3 acoke rĩngĩ kũthurano rĩngĩ mini election? Aya kĩu kĩngĩ nĩ mauga ũhoro wa ibandĩ atĩ mũndũ no athurane na kĩbandĩ. Kĩũria gĩakwa nĩ ta rĩu no cera kĩbandĩ gũkũ na acoka na thama na athiĩ gwĩkara kũndũ ta Mombasa. Does it mean ndikathiĩ kũthurana Mombasa ngoka rĩngĩ wa kũthurana wa gũkũ? Koguo vakwa kura nĩ ibati ciocwe nĩgetha mũndũ ahote kũthura mũndũ ũrĩa aramũkuhĩrĩria. Okay, ĩyo point ĩngĩ nĩ mũrauga tũtikagĩe na nominated members. Nĩ mbũria kĩũria kĩmwe, tũthuraga mheshimiwa athiaga tũ represent, lakini okay tũkĩmũthura tũramũthura twĩta general na ndangĩhota gũtũ present maũndũ mothe. Koguo no nginya tũngĩgĩa nominated kĩrĩa ta wa gũtiramĩra arĩa mena mawathe, at least ũcio ũrĩa ũkũhota kũgĩa kĩrĩa nao nĩ akũhota gũkorwo eba mwena o mũno. Akorwo no wa youth no angĩgia acarue ahote nĩgetha gũkorwo eba mwena o. Aya kau kaũndũ kengĩ ka mũico nĩ mũrauga mĩcara ĩnyibanyibue. Agakorwo aba twĩna ma MC arĩa twĩnao anao no mauge mĩcara ĩrĩa menayo matiregania atĩ gũkinyĩra wananchi. Nĩ meteretwo gwĩtwo harambĩ, nĩ meteretwo gwĩtwo indo ici ingĩ tena ko mũrauga manyibanyibue. Nye to my point nĩrona punguza mzigo yũkĩte nĩgetha andũ arĩa akũrũ mabote gũthiĩ na mbere na wathani. Ithuĩ twĩta young ko tũrenda kuimwa chances ciitũ. Ba marĩtwa mbĩtagwo Silas Gatumu Charago, nĩwe tũrarĩrĩria Kĩthĩmu. Niĩ ndarĩ mũthomu mũno kwĩ bandũ negua punguza mũcigo ta kwa tũcokia ũkoloni-rĩ nĩ ũndũ negua atĩrĩ nĩ ta kwa kaunti kũbunjwa tũthure mũndũ ũmwe thĩinĩ wa tuge Manyata, Rũnyenje na kũrĩa kũngĩ tũthure mũndũ ũmwe akorwo nĩke ũgacambũraga kũu kũndũ kũu kuothe. Negua bau batingĩũka mwena wakwa. Hau bengĩ negua rĩrĩa tũkothomithagua nĩ mami ũmwe auga arũme 5 na aka 5 na ũria bandũ baa nĩko barathiĩ atĩa. Negua punguza mũcigo no ũratwoca magĩtia. Niĩ ta bakwa niĩ ndeto icio ndanaĩ mũthomu mũno au batingĩũka. Nĩ naregana na ndeto icio kaba twĩkare na mbunge ũguo twĩkari mayana wana kaba mbeca ciengithĩte tondũ nĩ kuga na njĩra ĩngĩ akorwo nĩ Manyata mũndũ ũrĩa ũrũngamĩte kuo nĩ ũrutagĩra Manyata yake wĩra na wa Rũnyenje akarutĩra wĩra. Twacokua bara twatũraga na mũthuri wetagwo Jeremia ũkoloni-rĩ niĩ tĩmbĩtĩkania na punguza mũcigo kaba mbĩkare nĩ andũ acio makĩrĩca mbeca makĩndutagĩra wĩra wakwa ngaũka ngĩthiĩ kwĩ mheshimiwa Michael akĩnderia. No gũtuĩka atĩ nĩ mũndũ ũmwe au nĩ naregana nabo. Thank you very much. Okay, nĩ wega maoni ma mzee nĩ mega. Mũririkano atũkĩenda na mbere kũruta maoni gwĩ karatathi ũberuga kwandĩka maoni gakwĩcionea atĩ na waba othe mũndũ ũgĩkorwo anyita ũndũ ũcio akĩarĩte andũ mangĩkinya 5 matingĩkinya andũ 5 arĩa manyita ũndũ ũcio nĩ ũndũ ta rĩu gũkũ kwandĩkĩtwo rĩmwe atĩ Article 98 of Constitution is amended in sub-article 1 by deleting paragraph B. Tamsi imwe itingĩthomeka nĩ andũ a kawaida. Koguo rĩrĩa mũka gũtwara tũcorie bomu ino tũkĩona mawoni nĩ ciria mũngĩthondekire summary ya ũndũ ũyũ nĩguo mũndũ wothe abote kwĩrĩwa. Tondũ ta rĩu ĩyo paragraph ĩyo yugĩte ĩrakanja paragraph ciothe atĩ deleting paragraph B, paragraph C. Rĩu yakinya bau gũtirĩ mũndũ ererewa nĩ andũ anini mũno arĩa magĩkorwo manyita ũndũ ũrĩkũ aba. Koguo tũbewe inabasi kwĩ mũthuri ugire barĩa uga atĩrĩrĩ korwo ko tũngĩbewa kabinda
tuthie nyamweno thuru niguo tumenye ni ndu igikuo tondu guka gutwira gutunengera fomu mundu ni aecurie atari guti andu airi maramenya ni ndu tugwicuria ni wega Murega inyuothe njĩtagwo Nyakĩo Gladys na nĩ njugaga ndĩ mũhonoku hau hangĩ ndĩrenda kuga ndĩ wa kaunti ya Waititũ no kũrĩa ngĩrathimĩtwo na mũciĩ nĩ gũkũ kĩa Embu koguo ndĩ wa Mbora ndĩrenda kuga ũhoro wa punguza mzigo nĩ wĩiguĩte mũno nĩ warĩtio mũno TV-inĩ na tũkawĩigua no otoguo aria ciothe maigua maria punguza mzigo gwĩ kũmwe ĩrathiĩ ĩkoneka nĩ ĩraruta wĩra na gwĩ kũmwe punguza mzigo ĩroka ĩkarete thĩna tondũ ta rĩu andũ mavutwa nĩ mathiĩ kũ gwĩ kũmwe ĩrarĩrĩria kũrĩa mbia cia thirikari irakĩrĩo na nĩma igakĩrĩo tũgakĩrigwo irathiĩ kũ ta rĩu for example mheshimiwa Michael wakwa akaheo mbia arute wĩra ũrĩa ũbatiĩ mũgĩthi kũrora wĩra ndũnarutĩka no tondũ ndirĩ na hinya ndingĩhota kũmũria kĩũria na nĩkĩo tũrerwo atĩrĩrĩ public participation ĩkagwo na andũ magatangathĩrwo tondũ ta rĩu public participation nĩ andũ a kĩthĩmũ nĩ engĩ mũno no ũmũthĩ nĩ andũ atarĩ koguo nĩ tũrenda kũhoya county assembly ya Embu public participation nĩ ĩkagwo na mũkame announce andũ othe makamenya o toguo aria ciothe mauga tũtingĩhota kwaria tondũ nyamũ ĩno mwamĩrehe ndagĩka nini mũno koguo no tũhoe mũtũhe nafasi tũmĩthiĩ through na nĩgetha tũhote kwaria ũma tũrute tũmĩone kana nĩ gũthiĩ na mbere no kaĩ nĩ woni waka ndĩrona ĩgĩthiĩ na mbere koguo no tũhoe mũreke tuthiĩ kahora nigetha tumimenye wega thank you nigetha tuvotage kũria ciũria tũtarĩ na guoya atĩ twarũgama public participation tũtirĩ na guoya tondũ mũkenya na ndĩna right ya kũria kĩũria thank you ingĩ gũgakorwo kwĩna kaũndũ twĩragani mbere mũtigatũguoke ũguo tondũ nĩo magĩthoma tĩkwo kĩganene na kũringana ũguo nathomire kidogo nĩnona gũtaũka kwayo ĩwana kavinya no niĩ nĩmendaga kuga atĩrĩ ĩno katiba ya punguza mzigo pati ĩrĩa nene mũno ndĩrateithia mwananchi wa kawaida kũringana ũrĩa ngũthiĩ ngĩthomaga to section especially naroria kwĩ bandũ nguonaga atĩ mĩaka nĩ ĩrarĩ mĩtwa atĩ wakinya mĩaka fulani ndũngĩrũgama gĩtĩrĩ na naroria tondũ nĩ mũbunjia na kĩrĩkanĩro ngona mũtongoria auma na igũrũ kwa Ngai tiga no anga gĩkuũ kĩngĩ kũraga gũkũ gwethuthie tugaga mũndũ aĩ mwega no atũmũthure maita mengĩ mũno marĩa mangĩbotekeka koguo ngona bau nĩ acenga mũndũ koguo niĩ nĩmendaga kuga party iria nyingĩ niĩ nĩngiuga niĩ ndirona ĩgĩteithia atĩ ĩgĩna ũndũ ĩngĩteithia mwananchi wa kawaida koguo ndirona tũngĩmĩunga mũkono no tũngĩboya mũtũceragĩre tũmathaa twĩbo tũkamba kũrutania mabĩndĩ na nyama kwa marĩtwa metagwa Kariũkua Njũgũna kuma ũkĩrĩmo niĩ punguza mzigo negwa gĩkuũ mũno no ndũ gĩtũmi punguza mzigo nĩra kweli mĩrigo nĩ mĩige thĩ tondũ for one punguza mzigo ũguo ĩrauga atĩ maũndũ manyibanyibue nĩguo mabatiĩ kũnyibanyibua no atĩrĩrĩ anakiuga maũndũ manyibanyibue kana mĩrigo igwe thĩ ũguo nĩguo twĩke atĩ nĩngĩenda basi ĩmwe kũria atĩrĩrĩ gwĩ basi thĩinĩ wa punguza mzigo ĩrauga ũrĩa tũkũpunguza ũhoro wa ufisadi tondũ the only problem in Kenya nĩ ufisadi ũrĩa tũkũpunguza ufisadi tũkĩpunguza mĩrigo ĩno ĩngĩ tondũ tũgakũrĩa kũpunguza ufisadi gũtirĩ mĩrigo tũkũgwa tũkĩpunguza thĩinĩ wa Kenya tondũ ũcio nĩguo ũthiĩte na mbere nĩguo ũthũkĩtie Kenya nĩguo umĩte thing'a tu punguza mzigo na gũkũ mazinani tiganĩkorwo nĩrona ĩrauga ũhoro wa gũcuna mwananchi nyamũ ĩrĩa twa services tondũ mwananchi na gũkũ marauga andũ ta MPs constituency imwe itukanĩrwe
amwe na wameke ati ni ona services cia mwananchi kuria kura kubingoku gukabingara ni undu taru tukagutukanira kundu komwe ugitukanirwa niguo tuone mumbio ucio kana niguo tupunguza mzigo wa muthemba ucio kogo mwananchi agakorwo akiumira ni undu riria mwena umwe watukanirwa ucio mundu mwaura mwananchi baria arakinyiritwo ni utheri utheru wakwa bana nduma kogo punguza mizigo watu kurerwa ni twambe tumithome niguo tumirewe mbere ya ukamibitukia mwe negua kiongori giakwa na negua undu ucio ndurarete wana bare bacuku naguo niguo uyu niki kungiboteka raisi athurwe atuike ni atwatha miaka 7 tukamukura na atia ati ni mwega kana ni mucuku nie ni naregana na undu ucio ngetagwo Anastasio Nyaga Ngiria Mwea na ni narega nimbuga atiri tafadhalini andu etu mwitikire aria o maukinyirwo mugambo ucio wakwa raisi ni athiecage miaka 10 woyo twatuire kavinda ka Kibaki no gutigatuike ni miaka 7. Thank you. Nie undu wakwa ni umwe Ritwa mbere Peter Linamo kana Kivara ndutetie baba rangi ni maitu nie undu uria ngwenda kwaria ni umwe. Out of my observation, I'm the last person to close the register. Are we together? Nie ni number 39 isio Kithimu ward ama sio hivyo kulingana na ucio nguri yakiaria nyakio. I'm very sorry to say arati mwananchi akipunguza mzigo ama akiongezea mzigo ajua anasema nini. Full stop. Mimi sina maneno mingi. Kwa hivyo wale watu wamekuwa attended is that night only. Thank you. Nina mukethio aringi muriega. Ni musikira tumire bekara mwena uyu. Bekarire mwena uyu tondu no nginya ngekara na andu akwa. Atiguo. Kendao kimatuvio boro. Tisa sawa? Nie ne mwamenyerire. Ngagutua kuthomithia mungiona wa maikoro wa baro wa kirabu atiguo koguo ni wega rimwe tukathoma kuma andu wengi vau bengi ni apologize ni Kithimu tukorwo twina format ya kumenyithia andu ikoragwo iri kwi mundu ici uria twikaga auga Kivara twikaga thea ekathiuruka wondi ngima. Thank you. Gwiciria bunge ni mwegua guku twi format ya kuinform andu kwina mucemanio na nikio muthenya wingi wa municipality varia vasivo mamwirire matina kena nundu kumwa maguoko wa uguo. Sorry vau ni apologize nundu uvoro wa kuleta biro no mashinani urathondekire very urgent wikirwa ngatheti-ri wanaimenyithia itiathie makanithari na ningo mwashua ringi twage kaundu kengi wa uguo twikaga kwa ngari kinanda na uguo tugeka ithie raundi wondi ngima. Tisa sawa vau na muya radhi hiyo tutafanya. Vau bengi ni mwegwa mbiro ri kuthie stage cieganona a time frame wanakuria mbunge yetu ya assembly ngakuthie ngivira mujandara fulani wa Kithimu ugiuko kithomwa first reading second reading uthie sambagia third reading ugweka no kiruke ino biro apunguza mzigo ni ethiite stages iria cia kiwatho na ina time frame atikathiria kavinda kega nona ni korwa yagwa na ringi gakugwa ni mugauka murie twaregire kureterwa iria ingi niki kwi kaundu mwekire koguo nikio giratuma ino itengerangue bakagia kavinda kao gatikathire ingi gigauka ikambiria gutarirwa kavinda kayo biro yo kuma varia yengira mutaratarari wa ukirukia biro. Tisa sawa no tukumwashua iria cio thingiuka county assembly yetu ni tukumuletera guku. Tisa sawa tumuletere biro gutaina kavinda kanene no coming forward either ne budget kana ndui oguo twikaga tukova ngari kinande kathie round ketha muhote guka na wingi. Tisa sawa